nigetha aria meguka macereirwo magahota guikara guku thutha tugukira nigetha twambiri kugoca Ngai tukiina rwimbo ru twekirirwo ni wokire tondu wa kunyenda tutongoretio ni kwaya ni wokire tondu wa kunyenda ugitiga unene waku nyumba yage ni Bethlehemu ni wagire haguikara ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ni waciarirwo ugituika mundu na araika ni mainire ukiaga nyumba ugikara na ng'ombe we mumbi wa thĩ yothe ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu mwene iraraga imamo-ini na nyoni na itara no Kristo wa Ngai muonokia wandu ndari na kuiga mutwe ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ugiuka Jesu muonokia andu niguo matuike aku magikumena na magikuhura magikwamba muti iguru ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ukathini wakwa Jesu ngoro-ini nadu ugiuka Jesu na unene waku mutu yaraike kĩinaga ngĩigua mũgambo waku ũkĩnjĩra ũka nĩngũigĩire ũtũũro ngoro yakwa nĩĩkagoca rĩrĩa ũkanyĩta woka ngoro yakwa nĩĩkagoca rĩrĩa ũkanyĩta woka itherũ Ngai nĩ wokire nĩ ũndũ wa gũtwenda na ũgĩtũũrania hamwe na ithuĩ gũkũ thĩ ũkĩgera mathĩna marĩa twageraga ũgaciarwo mũhĩndĩ ũgĩũka ũkiuma thĩ ĩno Mwathani nĩ ũtwĩra nĩ ũgacoka gũtũiyĩra Mwathani twahoya Mwathani ũteithi kwĩharĩria rũgendo-inĩ rũrũ nĩgetha ũgoka gũtũkora twĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ ndamũgwata ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ Ngai aromũrathima aromwĩka wega tũrohingũrĩra ngoro citũ kũrĩ Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa gũtwĩra koguo mũigue mũnyitĩtwo ũgeni tũgĩthiĩ na mbere thana gũkirwo ciumaga kũrĩ Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ ithuĩ nĩ tũmũremete tũkaga kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere Jehova cia watho wake ũrĩa atwathĩte nĩ ngũkĩra thiĩ kũrĩ awa ngamwĩre atĩrĩ hawa nĩ njĩhĩtie igũrũ na kũrĩ we na ndicokete kwa nĩ gwĩtwo mũrũguo rĩngĩ ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ twĩragwo handũ aingĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ na mawaganu maitũ moimbũrage na tũtikanamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai itũ mwene hinya wothe no nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horĩ ciĩnyihĩtie na ningĩ na ngoro ihera na imũrũmagĩrĩra nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake ona tha ciake itangĩgereka ona kũngĩtuĩka nĩ twagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ ĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe no make nĩ twagĩrĩire tũrũgamanage hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make ningĩ kũmũgoca mũno twatwa nĩ gwĩka na gũthikĩrwo wake mũtheru mũno na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatarĩtio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya thutha wakwa na mĩgambo mĩtheru nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ tũikare thĩ tuge tũnyitane tũkiuga twĩ hamwe ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa gwĩtĩtie njĩra yaku
tugatura taburi ciurite niturumire muno maundu ma ngoro citu na meriria macio nitwiti maathani maku matheru tutiikite maratani gwika na nitwikite maratani gwika na ngoro citu iti handu itarwarite no riri mwathani tuiguire tha ithuĩ hia mariku Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao arĩa maheretwo ũcokie kũrĩ we o tũrĩ na ũhoro wa Jesũ Kristo mwathani witũ na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia kwĩna wenda atige waganu wake atũre muoyo Ningĩra waheire hinya na waheire ndungata ciake hinya na watha nigetha imenyithie ciĩre andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirwo mehia mao no okiragĩra na akeheria mehia ma andũ arĩa maheraga nama na arĩa metĩkĩtie ũhoro wake mũtheru matarĩ mathangania nĩ ũndũ ũcio tũmũthaithe atũme tũhere nama na atũhe roho wake mũtheru nigetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ no mamũkenie na ningĩ atũme matukũ maitũ marĩa matigarĩte matuĩke magĩ na matheru nigetha matukũ maitũ mathira tũkona gũkena gũtathiraga nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tunyitane ihoya rĩa mwathani ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ gũtue ũmũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa twere matwĩhagia ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũhonokie ũũru-inĩ nĩ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Mwathani tumũrairo mũcitũ mwathani ogũtũteithia ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona roho mũtheru amen. Gocai mwathani ithenya rĩa koina vanai soine ũtukũ ũrĩa anyitirwo nĩguo athĩnio nĩ thũ ciake ũtukũ ũcio akunyanĩirwo mũkũrinio ire mũgate na thutha wa kũgoca Ngai mwathani wa thĩ na wa igũrũ akenyũra mũgate ũcio akiuga wake othe atĩrĩ nĩ mwĩrĩ wakwa ndaheana iothe mũrĩ ũguo nĩgetha mũndirikanage mwĩkage ũguo nginya ngoka thĩinĩ akĩo ya gĩkombe nake akĩgoca Ngai rĩngĩ na ngoro ĩkĩũrwo nĩ wendo akiuga ciugo cionokio thakame yakwa rĩu nĩ ngũita ya gũtheragia ngoro ciĩtie kũgĩe kĩrĩkanĩro kĩerũ andũ othe monio tũgĩwanga gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa wendo nyuanĩrai andũ akwa na nĩguo mũndirikanaga
ciugo cia Thaburi. Ciugo cia Thaburi. Thaburi ya gututongoria nĩ Thaburi 96. Ĩinĩrai Jehova rwĩmbo rwerũ, mũinĩre Jehova inyuĩ andũ othe a thĩ. Kĩinĩrei Jehova, mũrathime rĩĩtwa rĩake, mũhunjagie ũhoro wa ũhonokanio wake mũthenya o mũthenya. Heanagai ũhoro wa riri wake ndũrĩrĩ-inĩ, maũndũ make ma kũgegania mwĩrane ũhoro wamo harĩ iruka ciothe. Nĩgũkorwo Jehova nĩ mũnene na nĩ wa gũkumio mũno, nĩ wa gwĩtigĩrwo gũkĩra ngai ciothe. Thima ngai ciothe cia irĩndĩ nĩ indo cia tũhũ, no Jehova-rĩ nĩwe wombire igũrũ. Mbere-inĩ yake haikaraga wĩkĩrĩro ona ũkaru, harĩa hake haamũre haikaraga hinya ona ũthaka. Gathĩrĩriai Jehova inyuĩ mĩhĩrĩga ya andũ, mũgathĩrĩrie Jehova atĩ ena riri na ena hinya. Mwĩkĩrĩre Jehova riri ũrĩa wa rĩĩtwa rĩake, ũkai na ihaki mũtonye nja-inĩ ciake. Ĩgĩthathĩiei Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, twĩkai nda mwĩ mbere yake kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Ugai ndũrĩrĩ-inĩ atĩrĩ, nĩ hĩndĩ Jehova athamakĩte thĩ yothe nĩ nũmie, ĩkarema kwenyenyeka. Arĩtuithanagia irĩndĩ na werekereru, igũrũ ta nĩ rĩkene, thĩ nayo nĩ canjamũke. Iria rĩrĩa inene nĩ rĩrurume, ona kĩrĩa gĩothe kĩiyũire rĩo. Werũ naguo nĩ ũkenererũke, na indo ciothe iria ikuo. Hĩndĩ ĩyo nayo mĩtĩ yothe ya mũtitũ no ĩkũguoyohia nĩ gũkena. Gwĩkwo ũguo mbere-inĩ ya Jehova, tondũ nĩ egũka gũthamakĩra thĩ. Arĩthamakagĩra mabũrũri na ũthingu, agatuithanagia irĩndĩ na wĩhokeku wake. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Tũikare thĩ tũigũ tũgĩthomerwo ithomo rĩa mbere. Muriaga kanitha. Merry Christmas. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa mũnabii Isaia 9, na twambĩrĩrie kamũhari ka namba 2. Namba cia kuona narua nĩ 824. Kei tũthome. Andũ arĩa matũire mageraga nduma-inĩ-rĩ, nĩ monete ũtheri mũnene, ona arĩa matũraga bũrũri wa nduma ya gĩkuũ nĩ marĩirwo nĩ ũtheri. Wee Ngai, nĩ ũtũmĩte rũrĩrĩ rũu rũingĩhe na ũkongerera gĩkeno kĩaruo. Andũ aruo makenagĩra mbere yaku, o ta ũrĩa gũkenagwo hĩndĩ ya magetha, ona ta ũrĩa andũ makenaga makĩgayana indo iria matahĩte. Nĩ gũkorwo we nĩ unangĩte mũtĩ wa ngingo ũrĩa rũrĩrĩ rũu rũtitikithĩtio, ona ndotono ĩrĩa andũ aruo mahũragwo ciande nayo, ona rũthanju rwa mũmahinyĩrĩria, o ta ũrĩa wekire mũthenya wa Midian, nĩ gũkorwo indo ciothe cia mbara cia andũ arĩa mathiaga harĩa iritũhĩire maciĩhumbĩte, ona nguo iria cigagĩtio thakame-inĩ igatuĩka cia gũcinwo o ta irĩngũ. Nĩ gũkorwo nĩ tũciarĩirwo kaana, tũkaheo kahĩĩ, naguo wathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako, nako gagetagwo mũheani kĩrĩra wa kũgegania, Mũrungu mwene hinya wothe, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ. Naguo ũhoro wa ũrĩa wathani wake ũgaikara
ukinenehaga ona thayu ri nduri hingo ukehera giti-ini kia uthamaki kia Daudi kana wehere uthamaki-ini wake niguo ikare wikindeire na ukehanda wega na uture utirireirwo na cira wa kihoto ona uthingu watari nginya tene na tene wirutaniria wa Jehova munene wa ita niguo ugatuma maundu macio moneke kiu nikio kiugo kia Ngai twekererwo nigetha tuthie tukaigue ithomo ria keri maikarite thi utuku arithia mburi maikarite thi utuku arithia mburi mũraika wa Ngai nĩokire na ũtheri mũnene tigai guoya nĩoigire mama kumakama nĩna ũhoro mũnene naguo nĩ mwega atĩa nĩaciarĩtwo ũmũthĩ mũhũri wa andũ itũũra-inĩ rĩa Daudi nake nĩwe Kristo thiĩni muamũkane na arĩa marĩ nĩgathaĩtwo na tama nake mũharatĩ mũraika arĩkia kwaria makĩona igũrũ araika Ngai gĩtutu makĩina rũrũ kũgocwo kũrogĩa kwa Ngai na wega guothe thĩ Ngai arorathima andũ rĩu na hingo ciothe tuikare tuthomerwo ithomo ria keri Bwana asifiwe. Merry Christmas. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩone thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 4. Luka 4 twambĩrĩria kamwari ka mbere tũkinye 14. Luka 4 namba cia harĩa magũrũ-inĩ nĩ 1,170 1170 Rekani tũgĩe ngwatanĩro. Nake Jesu akiuma hau kũu Jorodani aiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru agĩtwarwo nĩ Roho werũ-inĩ aikare kũu matukũ 40 atekũrĩa akĩgeragio nĩ mũcukani na matukũ macio ndarĩaga kĩndũ wona kĩ namo mathira akĩhuta nake mũcukani akĩmwĩra atĩrĩ ongorwo we nĩwe mũrũ wa Ngai ĩra ihiga rĩrĩ rĩtuĩke mũgate nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo no ki ũhoro akĩmwĩra atĩrĩ ti mũgate nake Jesu akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ ti mũgate wiki ũtũragia mũndũ muoyo ningĩ agĩcoka akĩmũtwara igũrũ akĩmũtwara karĩma igũrũ akĩmuonia mothamaki mothe mathĩ o kahinda kanini ma nake mũcukani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ wathani wa gwatha kũu guothe nĩ ngũkũhe ona mwago wakuo nĩ ũndũ kũheo nĩhetwo niĩ na mũndũ o wothe ũrĩa ingĩenda kũhe nĩ ndamũhe nĩ ũndũ ũcio rĩ ũngĩtĩkĩra kũndurĩria ndu o haha ndĩ ũhoe ũcio wothe nĩ ngũkũhe wothe nĩ ũgũtuĩka waku nake akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ ũhoro nĩ wandĩkĩtwo atĩrĩ
rageria mwathani ngai waku ndu umuhoyage na umutungatagire o we wiki agicoka akimutwara Jerusalemu akimurugamia o iguru gathurumundo-ini ka hekaru akimwira atiri ogorwo we niwe muru wa ngai wetungumanie thi umite haha nigukorwo uhoro ni wandikitwo atiri niagatha araika ake ni undu waku nigetha maguikaragie na ningi atiri nimagakwaniriria na moko mao ndukae kuguthwo kuguru ni ihiga nake Jesu akimucokeria akimwira atiri ningi ni kwandikitwo atiri ndukanageria mwathani ngai waku nake mucukani arikia kumugeria magerio macio mothe agitigana nake ihinda nake Jesu agicoka na hinya wa roho agithie Galili nayo ngumo yake igitambuka ng'ongo ciothe cia kuu giki nikio kiugo kia Ngai. Nĩngwenda kũmwanĩrĩra kũrathimo wa ũhiki wa John Muthuma Kariuki nĩ mũrũ wa Alexander Kariuki nĩ wa itũũra rĩa Ndenderu sublocation Rwaka location Kiambaa division Kiambu district na kanitha wake nĩ wa St Andrews Ndenderu parish ino ya Ndenderu makĩrathimirwo kĩhiko kĩao na mũtumia wake Penina Muthoni mwarĩ wa James Kenya Ajui nake nĩ wa Ndenderu sublocation Rwaka location Kiambaa division Kiambu district kanitha wake nĩ wa ACK St Stephen's Gatwĩkĩra thĩinĩ wa parish ya Gatwĩkĩra kũrĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩngĩgiria andũ aya erĩ marathimirwo kĩhiko kĩao nĩ agĩrĩirwo nĩ kuuga neno nĩ hĩndĩ ya gatatũ ya kwanĩra ũhoro ũcio kũngĩaga kĩgiria kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩkanyitithanio mweri 29 mweri wa December nĩ Friday ĩno ĩroka kanitha-inĩ wa St Stephen's Gatwĩkĩra thaa 4 cia rũcinĩ kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ kĩgiria kana ũndũ ũngĩtũma andũ acio erĩ mage kũrathimĩrwo kĩhikanio kĩao nĩ agĩrĩirwo nĩ kuuga ũyũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gatatũ rĩa kwanĩrĩra Muthuma no ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha wonwo nĩ andũ ũmenywo nĩgetha akorwo mena kĩgiria mangĩgiria nĩ megũkiuga ũcio nĩwe Muthuma wa Kariuki na nĩwe ũratanya kũrathimĩrwo kĩhiko gĩake mweri icio 29 coming Friday kũrĩa St Stephen's Gatwĩkĩra aramũrathima karathimo Muthuma tũkũrũgama na igũrũ tũnyitane hamwe na etĩkia arĩa angĩ othe tũkiumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie wĩtĩkio wa atũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩtĩkio wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akiambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikarĩire guoko nĩ gũkorwo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu oke gũkũ aciria memona arĩa makuĩte na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kwĩrwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira amen. Mwathani aroikara na inyuĩ rekei tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtĩo mũthĩ cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ ta ũrĩa tuoerera matwĩhagia ndũgatware magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtwethaga matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Ihũa rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩna hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũũka. Mũthenya wa kiumia wa ĩna hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo hĩndĩ ya gũũka na rĩrĩ nĩrĩo ihoya. Mwathani twagũthaitha warahũre hinya waku ũke kũrĩ ithuĩ no tũgite na hinya mũnene nĩgetha kuona atĩ nĩ tũgeragio
na tukarigĩrĩrio nĩ mehia maitũ na mawaganu maitũ gĩcindano-inĩ gĩkĩ tũrĩ nakĩo o mbere itũ. Tũhe wega waku ũrĩa mũnene mũno na ciothe ciaku itũteithie na itũhonokie nama nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ugĩte wa mũhonokia wa mũrũguo mwathani witũ Jesu Kristo, nake arotĩo na arogocwo hamwe nawe na Roho Mũtheru mĩndĩ na mĩndĩ. Thiĩ na mbere kũhoya, tũhoe nĩgetha Ngai atũhe thayũ wake. Ngai we wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone muotaga thira. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre mũthĩ na hinya waku, ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe atũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, na nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya waku wa muku aitũ othe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai nĩgetha atũhe wega wake, mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe na wotũraga tene tene na wotũtũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, makĩria ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ũrĩkũ mũthĩ ũyũ, no ũtũme maũndũ mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa ũrĩatha, na ningĩ twĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũkũrũgama na igũrũ tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtongoragia kũgoca mwathani, moke matũtongorie kũgoca mwathani, nyĩmbo igĩrĩ cia kũgoca mwathani, igĩrĩ cia mahoya, nĩgetha tũcoke tũkinye gĩkinya kĩu kĩngĩ. Tũrũgame na igũrũ tongorio kũgoca mwathani. Kaito hore hecito na wĩra ũcio ũriganĩtie. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tũgũthiĩ kũgoca mwathani Ngai nĩ gũtũrathima. Tũigue tũkĩina, we are entering in the mood. One, two. Tũkĩina tũkorwo twĩna muoyo mwega na Ngai nĩ gũtũrathima. Makofi kwa Yesu. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai toine wega. Ngai wakwa, Ngai wakwa, wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai Ngai wakwa we wa magegania. We munene, we munene, we wa magega. Pero ne munene, todo ne munone. Aya we munene. Gania twagotea, twagotea. We wa magegania, twagotea. Aya we wa Wambarario, wambarario. Oya moko mwambararia wega. Twende. Ambararia. Todo ni Ngai. Ate wambarare, wambarare.
bariki. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. 1, 2, 3, 4. Tiga ware mwana wako kedo erera doshia ngoro yakwa nishikia hoti. Tiga ware waja rageyo gate raga omode teke kanga niguonyo. Tiga ware mwana wako kedo erera doshia ngoro atene shiaho. Tiga waja rageyo katiraga mone meke negwo yoye toina igoro rea maondo mone mone wewekai netondo wekaga magagagia gai wekaga magagagia na gotsirio geohana tawe Jehova gai oyorete nandekeo wera nandekeo ngoro yakwa iyirwo nĩ gĩkeno. Hallelujah. Nĩkũmenya nawe mũndũ wahũnirie ngoro yakwa na hũnije gũtirĩ kĩndũ ingĩhoya niĩ njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe na nĩkĩo ngoro yakwa tũine igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai. Hallelujah. wĩkaga sharara mazekerere bayantarara baserererere Jehova na nĩkĩo Jehova wĩitho nĩkĩo ngoro yakwa heyoire nĩkũmenya nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthengereire nĩgetha ngwenda gũkũmenya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩngwenda gũkũmenya nĩnyonete ũrĩa wĩkaga ũrĩa wendete Ngai o ta ũrĩa ũtuĩkĩte mũthamaki wa thamaki Ngai ũmahithũragĩria hitho magakũmenya hitho makũmenye nacio njorwa ciao ciothe nacio nĩ toina igũrũ aramamazekerere mashararamazekarara. Jehova we give you praise. Wekaga magegania Ngai nĩtwakwambararia Ngai nĩtwagũtĩĩa nĩtondũ gũtirĩ ũngĩhana tawe na nĩkĩo hallelujah Jehova gũtirĩ ũngĩhana tawe nĩkũmenya wĩ mũndũ wĩrĩri Ngai igũrũ rĩa maũndũ nĩtwakwĩra nĩ wega Ngai nĩtwakwambararia na nĩtwagũtĩĩa Ngai rĩtwa rĩaku nĩrogocwo Ngai rĩtwa rĩaku nĩrwambarara Ngai ũrotĩĩka mũthamaki wa thamaki Ngai nĩtwakwambararia Ngai gũtũtua matigari mathani ma mũthenya wa ũmũthĩ igũrũ nĩ ũkwĩra mwathani nĩ wega Ngai. We give you praise. We give you honor in the name of Jesus. Nĩtwagũcokeria ngatho igũrũ nĩ ũkwĩra mwathani wega nĩ ũgũtumũra kanua mwĩra nĩ wega Ngai. Thank you nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria December ĩngĩ Ngai. We give you praise. We give you honor. Ithe witũ wa matu-inĩ nĩtwagũcokeria ngatho na nĩtwagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ Ngai. Amũkĩra ngumo na ũgooci amũkĩra riri na gĩtĩo Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Igũrũ nĩ ũgũtumũra kanua gaku nĩ ũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka mũgima. Jehova we give you praise. Nĩ kũrĩ marĩ mathibitarĩ nĩ kũrĩ makomete Ngai nĩ kũrĩ matarĩ ho Ngai no nĩtwagũcokeria ngatho ithuĩ gũkorwo tũrĩ ho tũrĩ matigari. We worship you Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgooci riri na
Jehovah. We raise you, my Lord. We want to thank you, my Lord, for the things that you have done in our lives. Thank you, Nikolani Makanida Vito Kai. Nio tutindikite mwathani mwaka mugima Ngai. Nitukwendete ithe witu wa matu-ini. Nitwagucokeria ngatho Ngai. Nitwagutia muthamaki wa thamaki thiini wa ritwa ria Jesu Ngai. Nitwahoera mutungatiri witu mwathani uramwika wega no murathime ithe witu wa matu-ini ni tondu ni atutwarite wega mwathani Ngai. Ndungata ino yaku miririkane na family yake Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima ciana ciake, rathima tucukuru twake thiini wa ritwa ria Jesu. Ona ithuĩ acirika tweneana moko-inĩ maku Ngai, o hamwe na athuri a kanitha ũyũ Ngai. Marathime nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ wĩra mũnene marutĩte Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ gũkaga o mũthenya, ithe witũ wa matu-inĩ matekũnoga Ngai. Marathime no meke wega Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Acirika thĩ twamaneana moko-inĩ maku Ngai, ona ũrĩ ũndũ wa wĩrutĩri mũnene mwaka mũgima Ngai. Gũkaga kanitha mwathani na gwĩkĩra kanitha ũrugarĩ Ngai, na kũruta indo ciao ithe witũ wa matu-inĩ. We want to thank you Jehovah, na twagucokeria ngatho nĩ mwaka mũgima Jehovah. We raise you my Lord. Twasema ni asanti ewe Mungu ishiye milele. Rathima kanitha ũyũ witũ mwathani, tutware standard ingĩ cia igũrũ Ngai. Ona next year mwathani tweneana moko-inĩ maku Ngai, na rĩkorwo watũrathima Ngai. Tũngĩgakinya nĩ tũkahingũra kanitha ũyũ witũ nĩ tũgagucokeria ngatho. We want to honor you, we want to bless you, to give you praise and to give you honor. Nĩ twagucokeria ngatho mwathani. Ikundi ciothe mwathani cirathime cia kanitha ũyũ Ngai, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩmenyaga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrombarara. Nĩkĩo tũroiga atĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai, wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. Thank you. Tukuria atuna mundu gwitwo Warunge nigetha oke ona Warunge David. Igũrũ rĩa maũndũ mothe we ehera no cireciere ureciere ucireciere ete hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri. rĩu ngũregereire Nĩgetha niĩ ngũmenye nĩ nyone ũrĩa wĩkaga barataku, ũmahithũragĩria ithoma kũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ ndathime. Mwathani agocwo. Merry Christmas. Marĩtwa makwa nĩ David Warunge na Jesu nĩ mwathani. Ĩno nĩ family yakwa, wetagwo Wanjikũ, mũtumia wakwa na Wairimũ. Tũrĩ aingĩ makĩria moguo, hena angĩ atatũ no matirĩ hakuhĩ. Twĩna ngatho mũno tũrenda gũcokia nĩ ũndũ ũrĩa mwathani atwĩkĩire. Tũtingĩhota kuga ũrĩa atwĩkĩire tondũ tũngĩanjia kuga kuma Januari maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire tũgũtinda haha, tondũ nĩ tũkũrigwo tũkuga ũrĩkũ na tũgũtiga ũrĩkũ. No nĩ ngwenda mũtungatĩri ũngĩnjĩtĩkĩria tũcioe karũgano kanini na kanitha na nĩgetha mamenye gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho ici. Mũthamaki ũmwe nĩ arĩithagia ngui, na mũndũ ũrĩa waheanaga rũgano rũrũ aigaga
acitaga wild dogs uguo nĩ ngui cia mũtitũ na wĩra ũrĩa mũnene wa ngui icio warĩ mũndũ ũrĩa wathiaga mũgarũ na wendi wa mũthamaki ũyũ aikagĩrio ngui icio cikamũrĩa na hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe wa hakuhĩ personal assistant wake akĩmwĩra na niĩ mũthamaki nĩ ũndũ ũyũ ndũrangenia mũthamaki hĩndĩ ĩrĩa aiguire ũguo etire thigari ciake akĩoha mũndũ ndungata ĩrĩa ĩkĩohwo no ĩgĩthiĩ gũikĩrio ngui akĩra mũthamaki ũcio ndagũthaitha he thikũ 10 tu ngĩe na ũhoro ũcio wa gwĩcokera na nĩgetha ũcoke ũnjikie kwĩ ngui ciaku nake mũthamaki no agĩgĩtĩkĩra mũndũ ũrĩa agĩkire athire kwĩ mũndũ ũrĩa waheaga ngui irio na akĩmwĩra rĩu rĩ ndenda tũheage ngui ici irio nawe mũndũ ũrĩa waheaga ngui irio arora mũndũ ũyũ nĩ arigirwo kumwe no nĩ acokire agĩtĩkĩra nĩ ũkĩũĩ ngui wĩ mũgeni ũrĩa cikĩanjagia no ũrĩa aikaragire kiugo-inĩ kĩu kĩa ngui rĩ ngui iria nĩ ciacokire ikĩmũmenyera nginya rĩa mũico agĩtuĩka wa kũheaga ngui ici irio na hĩndĩ ya thikũ 10 ciakinyire agĩthiĩ akĩra mũthamaki rĩu nĩ ndĩtiarĩ thikia gwĩkĩ kwĩ ngui ciaku hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩikirio kwĩ ngui rĩ ngui iria ciokire ikĩanjia kũmũcũnacũna nake no gũcithathaya aracithathaya mũthamaki ũrĩa arora nĩguo amakire mũno na agĩta ndungata ĩyo akĩmũria atĩrĩrĩ ta njĩra nĩ atĩa wĩkĩte ngui ici ciakwa mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ ngũrutĩire wĩra mĩaka 10 no nĩ waga kuona kawega kamwe njikĩte thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 10 no ngui ici ciaku ndacihe irio thikũ 10 na rĩrĩa wanjikia kũu nĩgetha cindie nĩ ciaririkana kawega kamwe ndĩciĩkĩte mwathani agocwo ngui ĩkĩririkana kawega kamwe yekirwo na ithuĩ twageria gwĩciria mega marĩa Ngai atwĩkĩte tũkaigua hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩhota gwĩka no tũmũcokeirie ngatho tũmwĩre nĩ wega na nĩ wega na nĩ wega ngoro citũ ciĩna ngatho na nĩ njũĩ Ngai nĩ etĩkĩrĩte ngatho icio citũ rĩu we nawe mwako to nĩ gũthira ũrathira rĩ hihi nĩ kaũndũ kau karĩkũ kanini tu ũngĩririkana Ngai agwĩkĩte kaũndũ kanini tu ũngĩririkana Ngai agwĩkĩte tũkĩikĩra bahasa ĩno haha tikiri ũkũrehera no nĩ mwathani ũgũka kumwĩra atĩrĩrĩ niĩ icio nĩyo ngatho ciakwa tondũ tikĩkorora ekũrora kĩrĩa warehe no nĩ ngoro yaku ekũrora Ngai wa muoyo amũrathime twĩ hamwe mũtungatĩri aranjĩra atĩrĩrĩ ona ikorwo maũndũ mandũ maingĩ rĩ nĩ harĩ kĩrĩ ũndũ ũmwe rĩrĩa ndarĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ nĩ anjĩrĩte na nĩ wagĩrĩirwo ũcoke tondũ kĩndũ kĩu kĩrakũra thĩinĩ waku rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ ũke nĩgetha tũrore kana hihi nĩ gĩkĩte atĩ nĩ kĩragĩkũra na nĩ ndathire mweri wa 6 na ngĩthimwo rĩngĩ na result zikiuga hatirĩ kĩndũ ta kĩu kĩreka atĩa kĩroima Ota gũgũcokeria wega wa na gũkũ athani no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage tũkũrũgama na igũrũ cokie ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno thutha wa andũ Ngai kũmũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ndwari mwathani aroikara na inyuĩ mwathani tũiguĩre tha ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ ũtũhe ũmũthĩ irio cia ũtũigana na ũtwere mehia maitũ o tũrĩa twehera matwehagia ndũgatũhe magerio-inĩ no ũtũnokie ũtũnokagie ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene mwathani honokia ndungata ĩno yaku tuge ici kwĩhokete ũtuĩke kĩhingo kĩa hinya kũrĩ cio igitagĩrwo nĩwe kũrĩ ũthiũ wa thũ ciayo mwathani kĩrĩa kũhoya gwitũ na kũgũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we andũ tuge na kũgũkaya gwitũ gũkinye kũrĩ we tũikare thĩ tũhoe
Ngai mwene hinya wothe tukugatha muno ni undu wa ndungata ino yaku David ria mwathani yari na thina wa mwiri na Ngai ithe witu ukihonia ndungata ino yaku ona togu agweta iria ithimi cia thimagwo cikiaga kuona ni undu itikira gutuma twaguthaitha ithe witu ni tha ni undu wa uteithio waku agitirwo niwe kuma kuri hinya wothe wa mwiri na wa murimu no muhe wega waku nigetha ikaragiria agikwendaga makiria na agithia na mithire erekaine na maundu maria mangi mwathani ungienda eke matuku make ma muoyo thutha wa kumuhonia Jehova na ningi akagairwo nene waku utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani we muhonia wa mirimu yothe na omenyagire arwaru mafataro-ini mao no kamagitira itekera kurathima na uhe ugi ndungata ciaku iria ciothe iruta wira wa kurigita miri na meciria ma arwaru niguo marutage wira wacio makwihokete magikumenyaga we ati ono ndungata ciaku niguo umarathimage no kamakinyiria uthamaki waku wa na iguru ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Na riu Ngai ithe witu wa iguru twakuhoya uteithie no gitire ndungata ino yaku David na makiria twagucokeria ngatho ni undu na ngwataniro ya mucii wao mwathani mutumia wake na ciana ciake na aria ongi othe aria mwathani mateithanagia nake hindi yo ari na thina munene wa mwiri ningi Ngai ukimugitira kuri mathina mwathani ona ria mari na kieha kiingi na ruo ruingi mwathana gutangika Ngai ukimahingiria mabataro mao no kihonia ndungata ino yaku tugucokeria ngatho na twakwira mwathani urothi na mbere ukimamenya no ukimagitagira ningi umeheri kuri uru wothe mwathani na umahe wega waku na tha ciaku nyingi na rio ritwa riaku rigocagwo na rikumagio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Mwathani itikira kurathima kiheo giki kiria kiarutwo na ndungata ici ciaku na undu mwathani ona mahuthirire mbeca nyingi mwathani makirigitwo mwathani Ngai no mekumenya hinya wothe na uhoti niwe wa mahotithie no kimahe indo na riu Ngai ithe witu kiheo giki maruta gia gucokeria ngatho urokirathima Ngai ithe witu gigithie wira-ini waku kanitha ona kuria kungi ungigituma nigetha ritwa riaku rikiragirwo mwathani nakio kirotwika mbeu mahanda thiini wa kigongona giki gia kwariria mwathani hinya na wothe uria ngoma ngerehe iguru ria murimu na nigetha Ngai ithe witu murimu ucio ndukacokere ndungata yaku no yonage wega waku no tugi waku no muongere matuku maingi ma gutura guku thi ena thayo na makiria Ngai umamenyagire akimana agicoka ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu. Na riu thiei mukagocithie Ngai mugatungatire Ngai ucio arokuongerera hinya arokuongerera ugima wa mwiri arongera family no wega na muongerere indo thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Ngai muriu na Ngai roho mutheru amen. Thank you mugaikare thi tugucokia ngatho ni kiheo kiheanitwo haha ni John Muthuma wa Kareithi na aranjuritie hoe ni undu Ngai akimurathimia ona ku bururi wa nja twitikire gucokeria Ngai ngatho ni undu wa kiheo giki mwathani Ngai ithe witu rathima kiheo giki Ngai kiaheno ni ndungata yaku ona bururi wa nja akaigua mwathani ni ekwenda wira waku uthi na mbere twahoya mwathani witikire kumurathima na kumwika wega makiria Ngai kumuonekera ona ku bururi ucio wa kuraya orotuma mwathani akwende makiria mwathani uririkane andu ake mwathani aria meguku na aria maranairwo kiheo giki nigetha magikinyie guku mwathani Ngai ni mangira gitwarire kundu kungi no Ngai ni maronire ati ni mekwenda gwathika ona oroke maririkana na undu wa kiheo giki riu kiahandwo thiini wa kigongona giki meriria mao mwathani marokinyanira urotura ugocagwo kuona Ngai umahe maundu manene na makiriongere ndungata ino nyingi nigetha yonage nyingi cia mawira matiganite na onage cio tungata waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tukurugama na iguru tuheo rwimbo Jesu ni enda twana tuothe nigetha aciari aria maroka gucokia ngatho moke macokie ngatho turugame na iguru twikire rwimbo Jesu ni enda twana tuothe twa thi ino na waciari aria maroka gucokia ngatho ni undu wa kurathimo na ciana makoro magiuka. Jesu ni enda twana tuothe
Niatwendete na ngoro, twana tweru na tuiru, no tatumwe kwa Jesu. Jesu ekaga ina ihenya. Jesu nienda twana tuothe, niagoka turathima, twana tweru na tuiru, no tatumwe twa Jesu. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Jesu nienda twana tuothe, nienda guturathima, na tutuke mwitikia wene gutuikwira tha. Jesu nienda twana tuothe turi thi. Jesu nienda twana tuothe. Mwathani aroikana inywe tunganite ha mbere ya Ngai tunyitane na moka gucokeria Ngai ngatho ni ukundu wa kumarathima na kiheo kia mwana na ninge kugitira atumia ya kuhindiria ya ugwati wa kuohoka. Rekei tuikare thi tuhoe na maturie maruha. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twaigane wega ni undu wa kiheo kia muoyo. Ningi ni twaigane wega tondu uria utukenagia na undu wa gutuma tutuike aciari na areri a ciana, ona kugikorwo undu uyu no muritu muno. Ni wega ni undu wa kiheo gia twana tutu uria uheanite oguo tuhu na utugi waku muingi kuri aciari aya aria moka gugucokeria ngatho, moka gucokia ngatho mbere yaku. Tuma ngatho citu na ugoci wa ngoro citu ikinya gitini giaku kia unene, twenyihia na twaiga uri mutheru na nowe wiki wagiriire, owe Jesu Kristo mwathani witu na muhonokia. Tugucoka ni ciugo ici hau ciekirwo screen-ini tondu uria Jehova Ngai witu ari mwega muno. Kanitha cokeria Ngai ngatho tondu ni mwega. Aria othe tigiri Jehova ni moige, tiga nyumba yakirwo ni Jehova, tiga Jehova amenyereire itura, ni tuhugukira kiroko tena kurega irio ciaku na minoga. Cianari ni igai riumite kuri Jehova, ta mĩigua ya guoko kwa njamba. Kurathimo ni mundu uria thiaka wake uyurite o toguo. Ithe witu arogocwo ona muriu ona roho mutheru. Mutumia akirumo ni igua kieha ni undu hingo yake ni nginyu, no riri arikia guciara kana ndacoka kuririkana ruo ruria arari na ruo. Ni gwikenerekeneragira tondu mundu ni aciaritwo guku thi. Ngai ithe mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi, tugucokeria ngatho na tukagoca ritwa riaku riamure ni undu wa kurathima ndungata ici ciaku na ici cia twana tutu. Ni tugukwenda wega ni undu wa kuhonokia atumia kuma kuri ugwati-ini wa kuohoka, no ukamahe ciana ici cia batau. No kirathime riu ciana ici o mwana o wothe Mwathani, utwanage nake mukuru-ini wake wothe, ukimugitagira kuri mitino ya mithemba yothe. Ngai tuma mwana o umwe waya akure na njira ya gugwitigira we Ngai, na akiendekaga na magatuika andu a bata akuhokerwo maundu manene. Ningi twahoya ati mikuru-ini yao Mwathani matuike ya gwithema nduthu ciothe itari njega, na ati macaragie arata ega aria matangimahitithia. Itikira gutuhe maundu maya Mwathani ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Mwathani hotithia aciari a ciana ici gucira na njira ya cia ukristiano, nigetha ikure kimwiri na kiugi, ikiendekaga niwe ona ikiendekaga ni andu. Ningi ni undu wa ugoci waku uria woigire
rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ tigai gũcikania nĩgũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa mahana tacio. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kĩra iheo cianyu. Na rĩu mwathani rathima iheo ici cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku Ngai igatũme rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrĩrwo, na ũrathime guoko kwothe gwatambũrũka arĩ kĩririkanio kĩa ũrĩa mwathani mahũtũkĩire ihinda rĩarĩ rĩritũ, hĩndĩ ya mwathani mohete nda, na Ngai Ithe witũ wa igũrũ ũkĩmahotithia, na mwathani metereire mĩeri 9 aya mwathani makĩona ciana ici. Waririkana kũrĩ na angĩ matonire kĩrĩa metereire, ona kũrĩ angĩ moimire thĩ ĩno ĩtatũragwo mũno, no aya Ngai mũkagũcokeria ngatho. Ũrotũma Ngai ici ituĩke mbegũ cia gũtũma ciana ici kũrĩ na njĩra yagĩrĩire, na mwathani wendo-inĩ waku Ngai mawĩko maku mekĩkage, gĩcirathime igĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha na nja yaguo, nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici. Mwathani magitĩre kũrĩ mĩrimũ, mwathani magitĩre kwĩ mĩtino ya ũnyinyi, tũma makũre na kĩũga na ũũgĩ, tũma makũre wega. Mwathani Ngai twagũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa atumia na ningĩ nĩ ũndũ wa ciana ici. Wĩtĩkĩre Ngai kũmarathima na kũmeka wega, na ciana ici kũrĩ na njĩra yagĩrĩire, na igatuĩka ciana cia kũgaĩrwo ũthamaki waku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Twarathima mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Twarathima mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na mũthimo gaikare thĩ rĩu. Rĩrĩa Jesu agacoka agĩre manage na manage nĩmo andũ arĩa anakũra magathera ta o ta yake wari na wamagathagatara manage akogaria amatware gwake arĩa ega na theru arĩa anakũra magathera ta o ta yake wari na ũguo magathakara manage make. Tũkũria Susan Wakonyo Njenga. Susan Wakonyo Njenga, okay. Susan Wakonyo Njenga. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Wakonyo wa mũthuri ũgwĩtwo Wainaina. Kameme kau gatiraria wega mũndũ. Ndirĩ mũgeni mũno gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo njiarĩirwo. Aciari akwa nĩ atigaire Rachel Baire Njenga na David Njenga. Koguo ndĩ mũciĩ mũno. Ngoretwo ndĩ bũrũri wa kũraya hakuhĩ ha mĩaka 25, na rĩrĩa ndĩrokire ndĩrega nĩ gũka kũmũgeithia na ndĩmwĩre Ngai nĩ ekaga wega, ona nĩ kũhe mweke wa gũcoka mũciĩ thutha wa kahinda karaihu ũguo. Kanitha ĩrĩa thomaga nĩ ya Gĩkũyũ. Mũtungatĩri witũ etagwo Willy Gĩcaru, na rĩrĩa ndĩrokaga nĩ ndĩramwĩrire ahe ngeithi. Nĩ mwageithĩka?
Ithengio muno na Ngai amwike wega. Kei tuhoe ni undu wa ndungata ĩno ti Susan. Mwathani Ngai mwene hinya wothe, nĩ twakũgoca mũno na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku Susan, ũrĩa Mwathani Ngai woimire gũkũ toguo agweta makĩria ma mĩaka 20. Na Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũmũtũrĩtie ona na kũu nja. Na rĩu Mwathani acoka aigua atĩ nĩ ekwenda gũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gukwira ni thengio ni undu uria Mwathani wanakorwo hamwe nake na uria watwani hamwe nake na uria turite umugitirite na akaigua ati ni ekwenda guka gigongona gikwira ni thengio Ngai ni undu wa hinya waku. Na tondu haha niho imite Mwathani Ngai the itu akiumagara aigua ni ekwenda guka hakwira thengio. Mwathani etekera kumuoya, tekera kumugitira akiumagara na agicoka na mahinda maria gukorwo gikaro giki Mwathani Ngai korwo hamwe nake no mugitire kwi uru wothe Ngai uria ngoma ngimuthondekera. Mwathani ngũgĩkagikinya ihinda rĩa gucoka Ngai akoni agacoka gatona hamwe nake. Na Mwathani atũre akwendete na akwĩhokete na kĩrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ Ngai aruta na kĩrĩa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrotuĩka mbeũ na kĩrotũma Mwathani athereme etĩkĩrĩke Mwathani na Mwathani agĩe na maũndũ manene nĩ ũndũ wa kũririkana o ta ũrĩa Mwathani Hana aririkanire gũcoka Shilo. Ati ĩno nĩyo Shilo ĩrĩa Mwathani oimĩte na ĩrĩa mũtũrĩtie kũu athiĩte. Mwathani kĩmũrathime nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩgĩthiĩ ũtungata-inĩ waku kanitha ũyũ, rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo rĩkumio, nake Mwathani atuĩke wa kwĩragwatĩra kĩrathimo. Twamũhoera ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. So tũkũria achuothe nĩoke tũnyite ũgeni na tucoke twanĩo maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Merry Christmas and Happy New Year. No tũgũkinyithio nĩ Mwathani mwaka ũyũ ũngĩ, koguo nĩkĩo tugaga Merry Christmas and Happy New Year. Wow. Marĩtwa makwa tagwo Cudi, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩo kĩa mũciĩ wa matu-inĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha. Rekei ndĩmũnyite ũgeni iothe mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ service-inĩ ĩno ya ũmũthĩ ya bata mũno, tũkĩroka mũthenya wa kũririkana ũrĩa twareheirwo mũhonokia agĩciarwo nĩ ũndũ witũ. Koguo kiumia gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩnene mũno nĩgetha tũthagathage ngoro citũ nĩgetha twĩtĩkĩre kwamũkĩra mũhonokia ũrĩa agĩrĩire gũka. Ndĩkiuge atĩa? Ngai witũ nĩ mwega, maũndũ maitũ no marathiĩ wega, na njuge angĩkorwo twĩ na ageni no marũgame na igũrũ tũmone na tũkĩmageithie kana magĩtũhe ngeithi. Tiga ũcio waria, angĩkorwo wĩ mũgeni wĩna kamweke kega ũrũgame harĩa ũrĩ nĩgetha tũkuone na ũgĩtũgeithie. Ageni people, angĩkorwo nĩ kũrĩ harĩa he mũndũ woete guoko harĩa na raiga nĩ mũgeni na nĩ wega, karibu sana, mũnengerei kamero tondũ nĩ ũmwe atũgeithie please na njĩra nguhĩ, nengerwo kameme na ihenya atwĩre kũrĩa imĩte na no tũgũkena nĩ ũndũ wa gũka gwake. My name is Peter Kariuki Wanjiru, ndĩ mũikari wa Ndenderu no ndirĩga kaingĩ. Ndaigua ngenete mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo haha. Aria na gĩthũngũ na nĩ gĩthũngũ kĩega, mũhũrĩrei rũhĩ. Tagwo Kariuki na ikaraga gũkũ Ndenderu, aigua nĩ agĩrĩirwo nĩ gũka gũthoma na ithuĩ, we karibu sana. Weta people kuona atĩa? You know the people. When we people okuona atĩa? Wena kĩhoto?
we nĩwe people we nĩ andũ menda kwĩyaria wakotie ingĩ marie mũndũ ũmwe akorwo nĩ aingĩ akorwo mokĩte as a group. Ũndũ wa mbere njĩtagwo 58 ũndũ wa kerĩ ndĩna kanyamũ ta gaka kena mwanake ũngĩ nĩ mũkũnjĩtĩria ũguo tu njũkĩte kanitha ĩno mĩaka 6 na nĩ tũgwaka ĩngĩ kũndũ kũngĩ nene gũkĩra ĩno maita 10. Makobi nĩ wega tũtinamũigua wega no nĩ aria wega. Ngai akũrathime ona kanitha ĩyo gwaka neno ũthiĩ na mbere gwaka. Ngai akũrathime. Harĩ ũngĩ tungatĩra igana 6 megũkĩte people no nĩ wega nĩ gũka. Reke tuge nĩ tũmamũkĩrĩte ona akorwo nĩ mathiĩ nĩguo mũtungatĩri aroiga atĩ nĩ haima 3 na mũmere rũciũ moke nĩgetha tũkũngũĩre twĩ hamwe. Ũmere rũciũ moke tũkũngũĩre twĩ hamwe. Nĩkĩ people mũikarage mũkenete nĩ ũndũ wao. Ũmũthĩ nĩ kwageni mũgeka maũndũ manyu mũgeka nĩ ũndũ wao o ũguo tu na mweka ũguo no mũrĩrathimagwo. Praise God Church. Yes. Hamarĩtwo njĩtagwo Ben Kariũki wa Gateri. Njĩtagwo Ben Kariũki wa Gateri na nĩ tũkĩte gũcera gũkũ tũkoretwo twĩ bũrũri wa nanja no nĩ tũrokĩte gũkũ tũrokĩte kuona my uncle ũrĩa twakinyire mũthenya ũrĩa twakinyire akĩhurũka. O kiumia kĩu ningĩ maitũ mũnyinyi wa mũtumia wakwa nake aracoka arahurũka. Tũkũmũria mũgĩtũnyitĩrĩre tũgũkorwo twĩ na inyuĩ mahinda marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩthoma na inyuĩ kanitha ũyũ. Mwathani agocwo. Hamarĩtwa nĩ Hortensia wa Mbui wa Kariũki na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ akoretwo atũmenyereire kuma rĩrĩa twaumire gũkũ na nĩ tũthiĩte na tũgacoka ona tũgathoma kanitha ũyũ rĩngĩ na rĩngĩ na Ngai witũ nĩ atwĩkĩte wega. Tũthomaga kanitha wĩtagwo wa PCA Arizona na nĩ wa Gĩkũyũ na hĩndĩ ĩrĩa tuokaga nĩ twamerire nĩ tũroka na magĩtũhe ngeithi koguo mwamũkĩre ngeithi. Amen. Mahũrĩre irũhe. Acio arĩa marĩ gũkũ hĩndĩ ĩmwe twarĩ na harambĩ kũhingũra nyũmba ĩno nĩo mekĩirwo hikia nĩ mũtungatĩri harĩa nja. Rĩrĩa twakĩte harĩa harĩa harĩ car truck ĩrĩa harĩa twakĩte car park kono mũririkane nĩho twaigĩte hama na acio nĩo marathimĩirwo ũhiki wao. Makobi na njege akĩmarũgamĩrĩra nĩ yaria na nĩ wega toiga nĩ wega mũrathimwo inyuothe ageni aitũ na acio mekũu nao agũkũ kamera no tũrathiĩ na mbere na tũmahoyagĩra na magoka ta ũguo mokaga. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Nĩ wega kwĩ Ngai. Marĩtwa makwa nĩ ũndũ wa ageni ciothe njĩtagwo John Mĩgwe na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ na kũmũcokagĩria ngatho hĩndĩ ciothe. Maũndũ maitũ ma kiumia gĩkĩ tũkĩmũcokagĩria ngatho nĩ ũndũ nĩ atũteithĩtie kiumia kĩu kĩrathirire tũrahingia marĩa mothe tũrarĩ namo. Rĩu namo ma kiumia gĩkĩ mahana ta ũũ kwambĩrĩria ũmũthĩ. Wa mbere nĩ kuma deski-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ tũramenyithio atĩ ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo na kĩndũ twĩtaga Christmas carols. Ũmũthĩ tũraria Gĩthũngũ tũgatukania na Gĩkũyũ. Christmas carols nĩ tũgũka mathaa ma thaa 10:30 kũina nyĩmbo cia Christmas kwambĩrĩria thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ na tũkinyie thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tũtigũtukĩrĩrwo thaa 10:30 tũrĩkie thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo
turamenyithio ni desk ya mutungatiri ati rucio niguo muthenya wa Christmas. Muthenya wa Christmas ni tukagia na githomo na tugathoma ithuothe hamwe. Muririkane hau haria andu megukite umuthi tene, na no wega ni rucio mugoka tene, tondu githomo tukambiriria thaa 3. Tukambiriria thaa 3 cia rucini ni undu kuri na kibatithio. Nao aria marabatithirio ciana o hamwe na andu agima aria othe marabatithio ni makurio magakorwo makinyite guku kanitha-ini thaa 2:30. Thaa 2:30 we urabatithirio mwana kana we urabatithio na arugamiriri anyu mukorwo mukihariirie thaa 2:30 mugakorwo guku rucini. Undu ucio ungi naguo no uhoro-ini ucio wa Christmas, muthenya wa kiumia ni twamuhete kandi haria mwari kuo, na hihi aria matari kuo ni muguthie mukiheagwo ni people. Agikorwo wi hau na ndwaheirwo kandi ni undu wa ngatho cia Christmas, ni bahasha ni undu wa ngatho cia Christmas, no woe guoko people ni aguka agikunengagiriria. Na hihi ni undu wa aria nao meguthie thabari, ungikorwo na kindu no ugikire umuthi no ucokie. Wakorwo ndukuhota gucokia mathaa maya, tuoka hwai-ini hindi iyo ya nyimbo cia Christmas no umicokie. Ungihota ningi no ucokie rucio, na ningi no ucokie na muthenya wa kiumia giki kimbere itu kia mweri 31. Bahasha cia Christmas ni cirathie cikiheanagwo ni people ona athuri a kanitha o tugithiaga na mbere. Ungikorwo wi hau nduoete kana ndwahetwo no woe guoko na ni ukuheo. Undu ucio ungi naguo ni kimenyithia kuma gwi kama members turaririkanio ati kwina fellowship kana get together negetwo team building ni ya kuhinga mwaka. Naguo undu ucio ubangitwo kuma dinari ino itu ya Ndenderu. Uhoro uyu ugakorwo kuo muthenya wa Saturday ne juma ino ibere itu ya mweri 30, na ni kuria kanitha-ini witu wa Red Hill kwambiriria thaa 3 cia rucini. Athuri othe akama onawe hihi utari wa kama mwi welcome muthenya wa Saturday ya mweri 30 kuria Red Hill thaa 3 cia rucini ukorwo kinyite, na wihumbe nguo ungihota gwikia maguru kana kunogora ciiga cia mwiri. Wihumbe nguo cingihota guthaka mithako minini. Undu ucio ungi naguo ni uhoro wa birthdays. Nitukoragwo no uhoro wa gukungwira birthdays. Kimera giki turaririkana andu aria maciarirwo mweri wa 11 na wa December, October, November and December. Ungikorwo uri umwe wacio nitwaheanite bahasha. Hihi ndwahetwo bahasha ni undu wa gucokia ngatho cia guciarwo muthenya waku wa guciarwo hihi October, November and December. Ona cio bahasha icio no woe guoko ni undu magakungwira muthenya wao ni Sunday ino ibere itu. Mr. Maura ni aroya guoko. Bona people, Sunday no ibere itu aria maciaritwo mweri wa 11 na December niguo magakungwira muthenya wao wa guciarwo na makirie keki o undu umwe makihingaga mwaka. Maundu macio mangi namo mahana ta uu. Hena kimenyithia ki haha ni kuma cukuru ya secondary wa kuria Kihara Secondary School. Ni uhoro wa tenda. Mena wira ungienda gutha tenda ni maretanira wira wa kwenja mai, kwenja irima ria mai, ku drill, ti kwenja na moko, ni kwenja na mashini. Koguo ungikorwo wi hau ni uwe mundu people bahasha heana mwena uyu people ari mundu roya guoko mwena uyu
uhe wa mũrima bahasha tenda ĩno ĩrothwo kũrĩa cukuru wa Kĩhara secondary nĩ ya kwenja maĩ ũngĩkorwo wĩ hau hihi nĩ ũrutaga wĩra ũcio na macini wa kwenja irima rĩa maĩ kana nĩ ũĩ mũndũ itũũra-inĩ ritũ ũngĩruta wĩra ũcio tenda ĩyo nĩ ĩrothirwo na kũgũra marũa ma tenda ĩyo ũgũthiĩ na ciringi 1,000 na ndũgacokerio ona waga kũrĩa tenda nĩ wega kuuga ũguo nĩ moigĩte ũguo ũkĩihũrie fomu ĩyo na ũmĩcokie mbere kana mũthenya-inĩ wa mweri 27 nĩ Jumatano mweri 27 ũyũ wa December ũkorwo ũcoketie fomu ĩyo kũrĩa cukuru wa Kĩhara secondary. Marũa maya ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria megũkorwo gũkũ wabici ya secretary witũ no ũgĩthiĩ ũmenye ũhoro makĩria. Maũndũ macio mangĩ twĩna imenyithia kĩeha ci haha. Nĩ tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũtumia ũgwĩtwo Lois Wairimũ wa Thairũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine ya mweri 19 ũyũ wa December. Nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao mũciĩ itũũra rĩa Gĩtuamba Kagongo thaa 9. Mathiko tũramenyithio nĩ mũthenya wa gatatũ nĩyo Jumatano ya mweri 27 ũyũ wa December thaa 5 kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Gĩtuamba kũrĩa Kagongo. Handũ-inĩ ha family nĩ mũthuri ũgwĩtwo Francis Nyingĩ wa Thairũ niwe ũtũmenyithĩtie ũhoro ũcio. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha gaka nĩ karanegena. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha kĩa mũtumia ũgwĩtwo Ruth Nelly wa Maitha. Rũrerwo nĩ mwana wa mũtigairĩ John Kariuki na Joyce wa Mũhu. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere Njoro kwa mũrũ wa nyina etagwo Peter Changa Kariuki nayo na rĩtwa rĩngĩ wa Kadadi. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peters kũrĩa Njoro nĩ wa Catholic mũthenya wa Wednesday nĩ Jumatano ya mweri 27 ũyũ wa December thaa 5 namo mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ o kũu itũũra rĩa Njoro mũthenya ũcio wa Jumatano. Harĩ ona kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũthuri ũgwĩtwo Robert Kariuki wa Njoroge nĩyo na rĩtwa rĩngĩ Banya kĩrĩa kĩonekire mũthenya wa mweri 19 ũyũ wa December kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa Nairobi West Hospital. Kwao mũciĩ nĩ itũũra rĩa Rwaka Mĩberethi. Andũ a nyũmba ona arata maracemania kwao mũciĩ harĩa hetagwo Kahigo stage oro mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko kwambĩrĩria thaa 10 cia mũthenya. Nĩ maragĩtũhoya na gĩtĩo kũmatwarĩra mahoya na gũcakaya hamwe nao kwao mũciĩ itũũra-inĩ rĩu rĩa Mĩberethi. Mathiko tũkamenyithio nĩ mũthenya wa Aramithi. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi ya mweri 28 ũyũ wa December. Handũ-inĩ ha family nĩ Amos Mbugua wa Kibe ũtũmenyithĩtie ũhoro ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngũmũthomera tũigue ũrĩa twekire mũthenya wa Kiumia ũhoro-inĩ wa kũheana indo citũ nĩ ũndũ wa gũtungata Ngai. Gĩthomo-inĩ kĩa mbere gĩa Gĩthũngũ kĩa rũcinĩ mũhothi wa kwĩyendera yarĩ ciringi 5,250. Nĩ tithe. Thank you mũtungatĩri. Nĩ tithe. Tithe nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 5,250. Mũhothi wa kwĩyendera ciringi 13,970. Nacio ngatho nĩciokire ciringi 30,000. Gĩthomo gĩa kerĩ gĩa Gĩthũngũ tithe kĩo gĩcunjĩ gĩa 10 mahothire ciringi 11,250. Mũhothi wa kwĩyendera ciringi 17,000 na ciringi 10.
nacio ciana cia Sunday school nĩ maheanire mũhothi wa ciringi 18,000 na 335. Gĩthomo-inĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ mũhothi wa kwĩyendera ciarĩ ciringi 20,000 na 255. Gĩcunjĩ gĩa 10 ciringi 9,000 na 120. Mbeca icio ciothe wonganĩrĩria iria ciaheanirwo cash mũthenya ũcio nĩ 125 na 190. Harĩ arĩa maikagia namba-inĩ ya thimũ nĩyo pay bill ĩyo twĩkĩrĩte kũu rũthingo-inĩ, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũngĩikia gĩcunjĩ gĩa 10 mũthenya ũcio nĩ ciokire ciringi 26,000 na 730. Naguo mũhothi wa kwĩyendera kũgerera pay bill cigĩũka 15,000 na 840. Ngatho nĩ ciokire ciringi 1,000 nacio icio wonganĩrĩria cigoka 43,000 na 570. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ gũkĩrĩ motungata makoragwo kuo. Gatagatĩ-inĩ ga kiumia nĩ kwarĩ na service ya mathiko, nĩ mũkũririkana ũguo. Nĩ kwaheanirwo mũhothi wa ciringi 21,000 na 780. Harĩ mũndũ wacokirie kandi ya extra mile, arĩa hihi matarĩ macokia no cithiaga na mbere na gũcokio. Extra mile nĩ hacokirio na ciringi 1,000 na 200. Harĩ mũhothi warutirwo hĩndĩ ya gĩathĩ kĩa akũrũ kĩa Njogu na Rwaka, nĩ kwaheanirwo mũhothi wa ciringi 5,000 na 270. Nao itũũra rĩa Gĩtuamba na Kagondo no ũndũ wa gĩathĩ kĩrĩa kĩheanagwo kĩa akũrũ ciringi 8,000 na 800. Nayo hama ya gũkũ gwitũ kanitha-inĩ nĩ yakomborithirio na ĩkĩrehe ciringi 3,000. Nĩ ũndũ wa kandi cia andũ arĩa marabatithio nĩ kũingĩrĩte ciringi 25,000. Nacio icio wonganĩrĩria cigoka ciringi 65,000 na ciringi 50. Maũndũ maitũ mahana ũguo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩe na kiumia kĩega na tũkĩririkane rũciũ tene thaa 3 tũkorwo gũkũ, na arĩa megũgĩthiĩ thabarĩ mũthiĩ na thabarĩ njega na ũigĩrĩrĩki, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni. Thank you mũno secretary witũ. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke, arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtahe. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 moke. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo. Menya ũhane ta ũtaheirwo, gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wakwa. Ndeithia ngumbũre nĩ ndaheirwo, ngumbũra nakĩ nĩ ndaheirwo. Indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati, na nĩ ngoigo rĩa ciana hũthĩrwo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi wa.
indo ciothe Ngai nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku, na we wahe mũndũ nĩ ũmwathaga na ũkamwĩra gĩcunjĩ gĩa 10 gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ atungatagĩrwo. Na rĩu ici ndungata ciaku Ngai nĩ ũmahete, na rĩu Ngai nĩ moka gũcokia gĩcunjĩ kĩu, ũrokĩrathima gĩgĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa ũngĩgĩtũma. Na makĩria Ngai ithe witũ wa igũrũ wĩtĩkĩre ũrĩa ugĩte, ngeriai muone ya ngũmwĩkĩra kandi kũmũhingĩra ndirisha cia na igũrũ nĩgetha muone ingĩ nyingĩ, nĩgetha muonage cia kũmũigana, na ningĩ ndĩmũheri ciana angĩ. Rĩu Mwathani Ngai na ũndũ wa gĩko gĩkĩ ũririkane ndungata ici, makĩria nĩgetha ũmahingũrĩre ndirisha cia na igũrũ na ũmeheri ciana angĩ, na nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ makona ingĩ nyingĩ cia kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 na makona nyingĩ cia gũtigwo nacio. Gĩcirathime igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩthiĩ mũgĩikagia. Ngumbũra nake nĩ ndaheirwo indo ciakwa ndĩrĩ o mũramati, na nĩ ngoigo rĩa ciana hũthĩ. Kwaya rĩu mũke na inyuĩ mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe, tũgĩcoka gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Kwaya tafadhali.
Thengio muno kwaya. Boro wega turugame na iguru tuheo rwimbo nigetha twihari kuiga kiugo kia Ngai. Ni utuko gukiritwo thi yothe ni toro. Ni utuko ukiritwo thi yothe ni toro. No Mariamu na Yusuf Thank you ni tondu wa guturehe kigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku. Ngoro citu cina kiregerero Mwathani ati nduna turehe oro uguo tuhu. No turehire Ngai waririe ngoro citu uciikire hinya ucihe kiregerero gia kuhota guthie na mbere. Na riu ngoro ici citu Mwathani twacihingura mbere-ini yaku. Na tondu twi metha-ini yaku Ngai itikira gutuihurira kuringana na utano waku Ngai. Twagweterera Mwathani na roho waku mutheru ataware thiini wa giikaro giki Ngai. Na kio kiugo kiria ukwariria ngoro citu Mwathani gikorwo kiri na maciaro na gituhotithie guthie na mbere muturire-ini uyu. Riu ngiaria kiugo giki kuri ndungata ici ciaku Mwathani orona nie Ngai unjaririe ukimarathima ona nie ndukariganirwo ni nie thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu Ngai roho mutheru Jehova ndakuhoya na ndagucokeria ngatho. Amen. Karaithe. Mwathani Ngai arogocwo. Bwana asifiwe. Merry Christmas. Maritwa makwa njĩtagwo Sara Njeri wa Kanja. Thomaga gĩthomo gĩa Gĩthũngũ kĩa mbere. Na Kanja nĩ ũrĩa wahunjĩtie Sunday o ĩrĩa ĩngĩ. Koguo family yarũgĩrĩra ĩmwe na nĩ ndoka. Mwathani arogocwo na nĩ tũgũkĩenda gũtĩa Ngai mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kanya ga kũmũtungata nyũmba-inĩ yake. Njuge ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na kũnjiguĩra tha na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Paul akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrutĩra ngũrutĩra ũhonokio wakwa wĩra.
mwathani agocwo na nĩ rĩu nĩrĩo itua rĩrĩa nduĩte rĩa kũrutĩra ũhonokio wakwa wĩra na nĩgetha ngorwo ngĩka ũrĩa Ngai witũ endete njĩke thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Mwathani arogocwo. Ithuothe nĩ tũĩ mahinda maya nĩ mahinda ma thigũkũ na nĩ mahinda marĩa tũkenanagĩra na family citũ na arata aitũ na nĩ mahinda marĩa tũciarĩirwo gakenge na nĩko Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. No nĩngwenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ihinda ta rĩrĩ rĩa gũ-celebrate nĩ kũgĩaga na maũndũ maingĩ rĩngĩ mokaga makaruta andũ wega-inĩ wa Ngai. Na nĩngwenda kũmwĩra ta ũrĩa Efeso 5:15 yugaga atĩ mahinda marĩa tũratũra nĩ moru. Atĩ korwo wĩ mũgĩ ũtige gũkorwo wĩ ta kĩrimũ tondũ mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ ũgwati. Koguo ona tũgĩthiĩ gwĩka celebrations citũ cia Christmas na tũgĩthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ njerũ ya mwaka wa 2024 menyererai tondũ mahinda marĩa tũratũra nĩ maihũrĩtwo nĩ ũgwati. Na hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ thĩinĩ wa thigũkũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũthiaga nginya tũkaheo iheo. Na iheo icio twaheo mũmenyerere mũno tondũ andũ arĩa tũratũrania nao nĩ andũ maihũrĩtwo nĩ wĩiru. Nĩ andũ maihũrĩtwo nĩ maũndũ matagĩrĩire. Koguo no gĩkenerera tondũ nĩ waheo kĩheo nĩ mũrata kana nĩ mũndũ wa family, menyerera mũno tondũ mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ ũgwati. Na mahinda maingĩ nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũhoro ũyũ wa ũkũngũĩri maũndũ matarĩ mega na magũtũtinĩria mĩtũrĩre itũ kana destinies citũ nĩ mekĩkaga. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki etagwo Ahasuerus kana yes I think mũthamaki etanire thigũkũ gwake na akĩũngania andũ othe itũra moke na nĩgetha makũngũĩre me hamwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wake Vasiti akenaga na atumia na arata ake agĩtũmanĩrwo nĩ mũthamaki akĩrwo ũka tondũ nĩ ngwenda gwĩteithia nawe harĩ arata akwa, nake akĩng'athia mũtũrĩre wake wakinyire mũico hau. Koguo mũmenyerera mũno hĩndĩ ĩno mũgũkorwo mũgĩthiĩ thigũkũ-inĩ mũico wanyu ndũkae celebrations citigathire kana ũkũngũĩri ndũgathire nawe ũthire. Maandĩko makaiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Esther arĩirio nĩ Mordekai na akĩrwo ithuĩ twĩna thĩna tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Haman nĩ abangĩte gũtũraga. Nake Esther akĩhiũha na ihenya agĩtia thigũkũ gwake mũciĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Mordekai agĩtwo. Na hĩndĩ ĩrĩa magĩ-celebrate na Mordekai kũu na magĩ-celebrate na magĩka maũndũ marĩa mothe mekaga, hĩndĩ ĩyo Esther akĩra mũthamaki mũndũ ũyũ nĩ atũbangĩire gũtũnina. Na mũco wa Mordekai ũgĩkinya hau. Menyerera ndũkae gwĩtwo ũbangĩirwo kũninwo. Mwathani arogocwo. Be very careful. Ũguo nĩguo maandĩko maratwĩra menyererai mũno. Gĩai na ũgĩ tondũ mahinda marĩa tũratũra maihũrĩtwo nĩ ũgwati. Na rĩu tũgĩthiĩ gũ-celebrate kana tũgĩthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ kĩu nĩkĩo gĩgũtũma tũkene na tũkenererũke na tũkaimĩra na Ngai. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ Ngai ahonoketie na athambĩtie na thakame yake. Tũkwenda gũkenerera na gũkenerera biũ na tũgacoka tumĩre tũrĩ o ahonoku. Tondũ mahinda maya nĩguo andũ aingĩ macokaga na thutha. Mahinda maya nĩguo andũ macenjanagia gakenge. No ithuĩ twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ Ngai agomanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũgũthiĩ thigũkũ tũrĩe na tũkenererũke na tũrĩkĩrĩrie twĩna Ngai. Na nĩkĩo ngwenda kwaria ũhoro wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Maandĩko ma Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria maraiga atĩrĩrĩ atĩ Ngai akĩũmba thĩ na igũrũ rĩ atĩ gũtiarĩ na kĩndũ kĩarĩ kuo na thĩ yothe yaihũrĩte nduma na nĩ kwarĩ na mũtambũrũko mũnene mũno wa maĩ nake Roho Mũtheru acangacangaga kũu maĩ-inĩ. Mwathani arogocwo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai verse ya kerĩ gĩkaiga atĩrĩrĩ nake Ngai akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũgĩe.
na hĩndĩ ĩrĩa Ngai agire nĩ kũgĩe nĩguo Roho Mũtheru ũcio wacangacangaga maĩ-inĩ agĩire na ihinda rĩa kũruta wĩra, tondũ Roho Mũtheru arutaga wĩra hamwe na kiugo. Ndũngĩtigithũkania kiugo na Roho Mũtheru, cirutaga wĩra ci hamwe. Na nĩkĩo ndũngĩkorwo wĩ mũhoi na ndũrĩ mũthomi wa kiugo kĩa Ngai, no nginyagia ũkorwo na indo icio cierĩ, tondũ maandĩko ma Ngai matuĩkaga atĩ Roho Mũtheru nĩwe mũtũteithia na nĩwe mũtuonereria. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathoma kiugo kĩa Ngai na wakĩhũnia, tondũ twĩragwo nĩ maandĩko atĩ nda citũ citherũkaga maĩ marĩ na muoyo. Hĩndĩ ĩrĩa wahũna kiugo kĩa Ngai gĩũkaga nda-inĩ citũ, na nĩkĩo gĩtherũkaga. Mwathani Ngai arogocwo. Na nĩkĩo gĩtũmaga tũhote kũhoya, na hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya nĩkĩo ũkoraga nĩ ũrera Mwathani hana nĩ handĩke. Bwana asifiwe sana. Koguo no nginyagia Roho Mũtheru marutithania wĩra na kiugo kĩa Ngai, na kĩo kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Ibuku rĩa Johana mũrango wa mbere kiugaga atĩrĩrĩ, o kĩambĩrĩria rĩ kiugo kĩarĩ kuo, na kiugo kĩarĩ na Ngai, na kiugo kĩarĩ Ngai. Koguo kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene. Bwana asifiwe sana. Koguo ndũngĩhota kũruta wĩra ũtarĩ na Ngai na ũtarĩ na Roho Mũtheru. Nĩ twanyitana? Bwana asifiwe sana. Na rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, atĩ kiugo kĩa Ngai kĩhana mbegũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ mbegũ. Na maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 13 atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi okĩrire na agĩthiĩ mũgũnda na akĩhurunja mbegũ, nĩ kũrĩ na mbegũ imwe ciagũire gũkũ mũkĩra-inĩ wa njĩra, nacio cikĩoywo nĩ nyoni cia rĩera-inĩ ikĩrĩo. Nĩ kũrĩ na mbegũ ingĩ ciagũire mahiga-inĩ, nacio nĩ tondũ citiarĩ na tĩri cigĩcinwo nĩ riũa cikĩũma igĩkua. Nĩ kũrĩ na mbegũ ingĩ ciagũire mĩigua-inĩ, nacio cikĩhihinywo nĩ mĩigua ĩyo cikĩaga gũkũra. No nĩ kũrĩ na mbegũ ĩngĩ yagũire tĩri-inĩ mũnoru, mbegũ ĩyo ĩgĩciara maita 30, maita 60, maita 100 makĩria ya ũrĩa yahandĩtwo. Mwathani Ngai arogocwo. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mbegũ icio ciagũire gũkũ njĩra-inĩ rĩ, nĩ akristiano ithuĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkaigua kiugo kĩa Ngai na tũkaga gũgĩtaũka ũrĩa kĩario, na mũcukani agoka agakĩia. Nĩkĩo ũrakora nĩ tũkaga nyũmba-inĩ ya Ngai na tũgĩkinya nyũmba tũkariganĩrwo nginya tũthomire ha, tondũ mũcukani nĩ okire na eka atĩa na iya kiugo kĩrĩa waigua. Icio ingĩ ciagũire mahiga igũrũ nĩ andũ arĩa tũkaga kiugo nyũmba-inĩ ya Ngai na tũkaigua kiugo na tũgakenererũka mũno na tũkaigua wega na tũkahe mũhunjia ũcio nĩ ahunjia, na mũhunjia ũcio ndahunjia, mũhunjia ũcio ndahunjia wega, no ndangiuga ahunjia wega aiga atĩa, oe mũhunjia nĩ eka atĩa, nĩ ahunjia. Bwana asifiwe sana. Icio ingĩ nacio cigũaga kũrĩa mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa mokaga nyũmba-inĩ ya Ngai namo mathĩna na maguoya na ũhoro wa ũtonga ũkaiya kiugo kĩu. Andũ acio makaigua niĩ kĩu ti nĩ kĩarĩria, niĩ kĩrathi gĩakwa ti gĩa kwarĩrio kiugo ta kĩu. Kiugo kĩu gĩkaga kũgĩa na maciaro thĩinĩ wa ngoro ciao. Andũ nacio mbeũ iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na magakĩanjĩrĩria gũkĩrutithia wĩra, makambĩrĩria gwĩka ũrĩa kiugo kĩu kĩaiga, makambĩrĩria kũrũmĩrĩra ũrĩa marĩrio nĩ Ngai, makanjĩrĩria gũciara. Icio nĩcio mbegũ iria ciagũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Njũrĩrio ũcio mũriganĩtie nake, we wĩ mbegũ mũthemba ũrĩkũ? Tondũ ithuothe tũkũinũka mũthenya wa ũmũthĩ twĩ mbegũ. Mwathani Ngai arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 23 kamũhari ka 29 ngwenda kuuga ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩtaragĩrio kĩhana atĩ kiugo gĩakwa, ũhoro wakwa, na nĩ tugire atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Na gĩo riga atĩrĩrĩ, na githĩ ũhoro wakwa
ndukihana ta mwaki na githe uhoro wakwa ndukihana ta nyundo koguo uhoro ni Ngai tugire o kiugo ni Ngai na ni Ngai weke mwene koguo uhoro ri ahana mwaki Ngai witũ nĩ mwaki na nĩ mwaki ũcinaga Ngai witũ nĩ nyundo mwathani Ngai arogocwo maandĩko thĩinĩ wa Johana maraiga atĩrĩrĩ Johana 15 nĩ Jesũ eraga arutwo ake niĩ nĩ niĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma na inyuĩ mũrĩ honge na hĩndĩ ĩrĩa honge cingĩaga gũciara nĩ gũcehwo cicehagwo cikongwo na cigaikio mwaki-inĩ ũcio mũcini ũcio mwaki Jesũ Kristo agagacina waga gũciara ũgũtinio gũikio mwaki-inĩ mwathani arogocwo mwathani arotũiguĩra tha Ngai witũ arotũma tũtuĩke a gũciara twaigua kiugo gĩake gĩkagĩa na mĩri thĩinĩ witũ na gĩgakũra na gĩkanjĩrĩria gũciara tondũ Johana eraiga atĩrĩrĩ atĩ gũciara nĩ gũciara maciaro mega na maciaro maingĩ ũciaraga maciaro mahana atĩa tondũ nĩma nĩ ũkĩgũire tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩ na ũra-expect ũgĩciare rĩ maciaro marĩa ũciaraga rĩ nĩ maciaro mahana atĩa na hĩndĩ Isaia 5 maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ ũkorwo tũtuithanie cira na mũgũnda wakwa wa mũthabibũ ndaũthondekire wega ngĩũnga mahiga wega ngĩũhanda mbegũ njega mũno no yanjiarĩra mbeũ cia gĩthaka Ngai atũthondekete mwaka mũgima Ngai agatũrora tũtikomete thibitarĩ Ngai agatũrora ciana citũ citirĩ ciaingatwo nĩ school fees Ngai agatũrora agatũrathima tũgathiĩ mũgũnda tũkahanda na tũkagetha no tũtireka ũrĩa Ngai arenda tũtirĩ na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ wega tũkaga gũciara maciaro mega na nĩkĩo Isaia araiga atĩrĩrĩ ũkorwo tũtuithanie cira mũgũnda ũyũ wakwa rĩ nĩgetha ũnjiarĩre mbeũ njũru rĩ nĩkĩ ndagĩrĩirwo kũwĩka itawĩkĩire nĩ kũwĩirigũrĩra ngũwĩirigũrĩra na ndũrĩ wona kĩndũ kĩruo ta kũirigũrĩrwo nĩ Ngai na ũngĩthiĩ na gũkũ bara ũkore mũgũnda mũirigĩrũre mũgũnda ũcio ũkoragwo ũhana magigi tondũ nginya andũ a kũrogota takataka mokaga makona hau nĩ hehe ha gũikia mũkristiano mwĩrigũrĩre nĩ Ngai ndũngĩmwenda akoragwo ahana o kũirigũrĩrwo kĩrĩa kiumaga thĩinĩ wake nĩ kĩndũ kĩũru gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkia mũndũ ũcio nĩ oĩ Ngai nĩ tondũ nĩagire gũciara maciaro marĩa maimanĩte na wega wa Ngai maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ nyundo tuga kiugo kĩa Ngai nĩ nyundo na tugire kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai koguo Ngai nĩ nyundo na ithuothe gũkũ nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nyundo gwake kana kwao na nĩ tũĩ nyundo ĩ mĩena ĩrĩ ĩ mwena ũmwe ũhana ũũ na mwena ũcio ũngĩ ũhana ũũ ithe tiguo na o mwena wa nyundo nĩ ũrĩ wĩra waguo ndũngĩhũrĩra mũcumarĩ na mwena ũyũ wĩikarĩte ũũ kana ndũngĩrũkia mũcumarĩ na mwena ũyũ wĩikarĩte ũũ o mwena nĩ ũrĩ wĩra waguo na maandĩko thĩinĩ wa Jeremia 1:10 maraiga atĩrĩrĩ nĩ ngũhete hinya wa gwakũra na gwaka wa kũmunya na kũhanda nĩ ngũhete hinya na nĩkĩo Ngai atũhete kinya akristiano a ndenderũ na nĩgetha maũndũ macio marathũkia mũtũrĩre waku ũmamunye na nĩkĩo ũkũhũthĩra kiugo kĩa Ngai na nĩkĩo nyundo kũmunya maũndũ marĩa matagĩrĩire mũtũrĩre-inĩ waku kaũndũ kau kagirĩtie Ngai akũhũthĩre ũrĩa angĩenda oya nyundo mwena ũcio wa kũmunya ũkamunye kĩgongona gĩothe gĩtararia ũrĩa kwagĩrĩire nyũmba-inĩ yaku kĩgongona gĩothe kĩa njohi oya nyundo ũkĩmunye kĩgongona gĩothe gĩa thĩna kĩraria nyũmba-inĩ yaku oya nyundo ũkĩmunye kĩgongona gĩothe kĩrathamaka mũtũrĩre-inĩ wa ciana ciaku oya nyondo ũkĩgune ũkĩmunye mwathani Ngai arogocwo na hĩndĩ ĩyo twarĩkia rĩ kũmomora rĩ twambagĩrĩria gwaka anjĩrĩria gwaka maandĩko ma Ngai maratwĩra rũrĩmĩ rwitũ rwĩna hinya
wa kuhe muoyo na kuraga. Koguo rurimi rwaku Ngai ni agoitiriria maguta na agakuhe hinya na wathani uruhuthira uria kwagiriire. Anjiriria gwaka maundu maria magiriire muturire-ini waku. Anjiriria kwirathira maundu maria ukwenda Ngai agwikira mwaka wa 2024. Bwana asifiwe sana. Anjiriria kwariria ciana ciaku ciugo. Na mahinda mangĩ ngiona ngĩciria ndĩ wiki, na ngiona mahinda mangĩ nĩ tũigagĩra ngoma. Twarora ciana citũ tũkaiga ngoma na ithuĩ ngoma. Nĩkĩ? Tondũ ũrathiĩ ũgoka, na tondũ tũrĩ Akristiano tũtithiaga kĩrabu kũnyua njohi. Tũgũrĩte njohi tũgaciga nyũmba-inĩ citũ na tũranyuĩra o kũu ciana citũ tũrĩ. Mwana ũcio nake akanjĩrĩria kũnyua, hau ngoma akũraha. Na githĩ tu ũtuĩkĩte ngoma thĩinĩ wa nyũmba yaku, ũngĩcenjia ona mwana waku nĩ egũcenjia. Mwathani Ngai arogocwo. Rekei tũikare ta andũ a Ngai. Rekei twĩke maũndũ marĩa maragocithia Ngai, tondũ nĩ tũhetwo hinya na wathani. Na kiugo gĩothe kiumaga kanua-inĩ gaku, tondũ wĩ mũhe hinya na wathani ũmenye no kĩrĩkĩkaga. Wera Ngai, njenjeria mwana ũyũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ekũmũcenjia. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa Jeremia 1 maandĩko ma Ngai maraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ngũgũtigithũkania. Gĩthũngũ kiugaga I will set you apart. Nĩ ihinda rĩa kwanjĩrĩria kwarĩria maũndũ marĩa maragiria wĩke ta wendi wa Ngai. Wambie kwĩra Ngai, ndigithũkania na maũndũ maya. Twatwara ciana citũ cukuru, twacineana kwĩ mwarimũ twainũka, tukera Ngai, mũtigithũkanie na maũndũ marĩa marekwo nĩ ciana cukuru. Mũtigithũkanie na ũnyui wa njohi, mũtigithũkanie na ndawa cia kũrebia, mũtigithũkanie. Na tondũ rũrĩmĩ rwĩna hinya, Ngai witũ no egũkũigua. Na nĩ ngũkena nĩ tondũ wa Ngai, tondũ kiugo gĩake nĩ kĩama. Na maandĩko maigaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Isaia 54 atĩ kiugo gĩothe kiumĩte kanua-inĩ ka Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩkamũcokerera gĩtahingĩtie uge wakĩo. Koguo Ngai aiga nĩ ekũrathima no nginya arathime. Maandĩko Jeremia 29 kamũhari ga 11 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ na mũbango. Ũcio nĩ Ngai wĩna mũbango. Koguo ũkera Mwathani, na githĩ tiwe ũranjĩrire wĩna mũbango, nyonia mũbango ũcio nĩ ũrĩkũ. O rũcinĩ wokĩra ũkera Ngai ũranjĩra wĩna mũbango. Igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, igũrũ rĩa wĩra wakwa, igũrũ rĩa ciana ciakwa, igũrũ rĩa bũrũri witũ, kinyanĩria mũbango waku. Na Isaia 43 maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩ niĩ ngũgũthiĩ mbere ngĩkwaraganagĩria tũthũngũri na tũrĩma tuothe. Na hĩndĩ ĩrĩa Ngai aiga atĩ nĩ ekweheria, koguo nĩ arona nĩ harĩ. Ngai nĩ arona hena kĩrĩma, no agakwĩra ndũkae kũrwo nĩ hinya, ona ndũkae kũmaka nyuma thutha, tondũ niĩ Jehova nĩ niĩ ngũthiĩ mbere yaku, njeherie irĩma ciothe na mĩrango ĩrĩa yothe ĩ mbere yaku ndĩmĩhingũre. Na he andũ hangĩ mũrango wa mũhari wa kana maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũnengera ũtonga ũrĩa mũhithe gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũĩ o tiga niĩ Jehova. Koguo nĩ kũrĩ na indo citũ cihithe, na tiga o twĩrire Mwathani atũnengere, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũĩ harĩa irĩ. Mwathani arogocwo. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wabatara ũririkanagie Mwathani, na tondũ nĩwe ũtwĩrĩire atĩ kiugo gĩothe kiumĩte kanua-inĩ gake gĩtikamũcokerera gĩtahingĩtie uge wakĩo, ũkamwĩra ndĩ na bata wa kĩna, nengera. Na he handũ maandĩko ma Ngai maigaga atĩ ikarai mũhingũrĩte ihingo cia moko manyu ndĩmũnengererie ũtonga wanyu. Ithuĩ tũrarega gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũgĩtaũka, tondũ kiugo gĩkĩ no gĩtũtware kũraihu hĩndĩ ĩrĩa tũgũkĩrutithia wĩra. Mwathani arogocwo. Tũthiaga cukuru tũgathoma kĩndũ gĩtagwo theory, tũgathomithio nĩ mwarimũ harĩa, agacoka agatũtwara laboratory, agatwĩra ndĩmũthomithirie ũũ, rĩu ĩkai ũũ na ciĩko. Bwana asifiwe sana. Tũrathoma kiugo kĩa Ngai no tũtiragĩka na ciĩko. Mwathani arogocwo. Twerwo kwĩna mũrango mũhingũre, nũmĩrĩrai ndĩmuonie, tũkaga kũrũmĩrĩra, tũkaga
guka ciiko tuli athomiega muno akiugo kia Ngai no tutireka uria akiugo kia Ngai gibatie gwikwo. Mwathani arogocwo. Ibuku ria Hagai 1 maandiko ma Ngai magatwira ati thahabu na fedha ni ciakwa. Bwana asifiwe sana. Thahabu na fedha ni ciao, ni cia Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai tondũ niwe watũmbire, niwe baba witũ. Na niĩ nĩ ndigagwo rĩmwe Ngai aheaga acio angĩ nĩimba nĩkĩ niĩ akanyuma na niĩ ndĩ mwana wake. Bwana asifiwe sana. Koguo Ngai agĩrĩirwo nĩ gũkũhe we tondũ wĩ mwana wake, no ararega gũkũhe tondũ ndũratia. Mwathani arogocwo. Ngai etereire warie kiugo. Na tondũ tũthomire ha mbere atĩ kiugo gĩtirutaga wĩra hatarĩ na Roho Mũtheru. Koguo nĩ harĩ na ũhoro wa gwĩtĩkia na ũkaria kiugo. Ũkaiga ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndigũcoka gũthĩnĩka rĩngĩ. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ndigũcoka kũrwara rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa wanyitwo nĩ mũrimũ ũkera Ngai nĩ wĩranĩire na kiugo gĩaku atĩ we wĩ Ngai mũtũhonia ũkaũhonie. Hĩndĩ ĩrĩa wabatana na ndũrĩ ũkera Ngai ugĩte na kiugo gĩaku atĩ we Mwathani nĩ wa mũheani ũkaũhe rĩu. Thiĩ mbere ya Ngai na kiugo gĩake, na tondũ Ngai atĩte kiugo gĩake gũkĩra marĩtwa make ndagagũconora. Na kĩrĩa gĩothe ũrĩbataraga nĩ ũrĩkĩonaga tondũ we nĩ Ngai mũnene wa ita na ndaigaga eyugithie. Ucio nĩ ũndũ ũrĩa ũkenagia ngoro yakwa mũno. Mwathani ndaragia a past time atĩ ndaiga tunjarie tuwe mahinda mathiathie. Ngai witũ ndĩ wa maũndũ macio. Ngai witũ aiga nĩ aiga na we ndagarũrũkaga. Ndahana mũndũ wa thĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩkĩrĩra kĩndũ acoke ariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rekei twende Ngai. Mahinda maya tũgũthiĩ gũkũngũĩra thigũkũ tũthiĩ na Ngai. Bwana asifiwe. Na mũndũ ũgwĩtwo Moses, Musa akĩra Mwathani angĩkorwo gũkorwo ho gwaku gũtigũthiĩ na ithuĩ, ona ithuĩ tũtiĩthiĩ. Rekei rĩkorwo rĩ ihoya ritũ twĩre Ngai angĩkorwo mwaka wa 2024 Mwathani gũkorwo ho gwaku gũtiĩthiĩ na ithuĩ, ona ithuĩ Mwathani tuona rũgendo rũu tarũgũkinya mũthia. Reke twĩre Ngai hĩndĩ ciothe nĩ tũragũbatara, na watwarana na Ngai maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega. Watwarana na Ngai nĩ ũrĩonaga agĩgũkĩria gĩkĩro gĩkĩ agagũtwara gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Twende Ngai na ngoro citũ, twĩigĩre kiugo gĩake ngoro-inĩ citũ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ Kristo ageragio nĩ mũcukani nĩ aigĩire kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake na ahotire Saitani na kiugo kĩkĩ kĩa Ngai. Ona angĩkorwo ndũrĩririkanaga, no menya rĩmwe twĩciragia atĩ tondũ ndũraririkana nĩ ha, no kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega tondũ gĩastiki mũtwe-inĩ waku, ona ndũkae kũmaka mũno nĩ kũremwo nĩ gũkuoti nĩ ha, ũcio tigana naguo. No reke kiugo kĩu kĩingĩre thĩinĩ waku na ũmenyage atĩrĩrĩ hana nĩ handĩke, tondũ Jesũ eraga Saitani nĩ handĩke na ngamũkuotagĩra nĩ handĩke, ndamwĩraga nĩ handĩke, but amwĩraga nĩ handĩke na nĩma nĩ hakĩkĩte atĩa nĩ handĩkĩtwo. Koguo na ithuĩ tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai twĩigĩre ngoro-inĩ citũ, hĩndĩ ĩrĩa mogwati moka nĩ tũrĩhotaga kũrũgama na kiugo kĩu kĩa Ngai na nĩ tũrĩhotaga kũhota mũcukani. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũgũthiĩ gũcelebrate thigũkũ citũ, rekei matua marĩa tũgũtua makorwo nĩ matua mega, tũtikae gwĩkora ũgwati-inĩ. Twĩcirĩtie no gũkenererũka tũrakenererũka na andũ aitũ na arata aitũ twĩkore nĩ tũkinyirie mĩtũrĩre itũ mũico. Tũgĩkenererũka tũkererũke twĩna Ngai. Na he mũini wa rwĩmbo woinĩte akaiga atĩrĩrĩ atĩ wakua Ngai ũkuaga kĩndũ gĩothe. When you carry God you carry everything. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna Ngai atĩ ũrĩthiaga harĩ andũ ao mekwaragia magakira, tondũ nĩ mona hena mũndũ woka hana ndeto ici ndangĩka atĩa ndangĩciaria. Ũgathiĩ handũ ũgakora andũ mareka maũndũ matagĩrĩire magatiga gwĩka tondũ ũkuĩte Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa ũkuĩte Ngai, Ngai ndaikaranagia na nduĩra,
mwathani ngai arogocwo urithiaga ona acio families members mageka vituko ciao matingika wiho tondu ni ukuita muthamaki wa thamaki rekei tugithie go celebrate tuthie na muthamaki wa thamaki na tumira na muthamaki wa thamaki tondu ngai witu ni mwega na ni ngai mutugi na ni ngai mwihokeku na tugoka guku 2024 tugi celebrateaga tondu toimira na uhotani na toimira tuli na uhonokio thiini wa ngoro citu ngerekereria njugi atiriri mahinda maria turatura ri tukuraga na maundu maingi na ni kuri kiugaga atiriri tukorwo tuli a Cristiano balanced ati mwana uyu nduragwa muno na mwana uyu nduragwa muno tuli a Cristiano balanced reke njugi uguo turia twiragwo ni ndagitari tuli balanced diet koguo ona tuli a Cristiano no nginya tukorwo tuli ki a Cristiano mari na weigiririku ati guti mwena uyu nduragwa muno na mwena uyu ndurahaica muno mwathani ngai arogocwo na ithuothe guku twi guku ngai ni atuiguireire tha na gatuongerera mwaka o mundu mwaka nacio matarikireirie mwaka wa wega tondu muthe twi mweri 24 na kwi andu maciarirwo kuma muthenya wa muthe 24 nginya 31st ona inyue ngai ni akumuongerera mwaka ucio muge riu ni twa celebrate ke another birthday ithuothe ni tuongereirwo mwaka koguo ni tukurite uria twari last year tiguo twi umuthi ti tutiongereirwo mwaka ona thiini wa kiroho ni twagereirwo ni gukura uria twari last year tiguo twagereirwo ni gukorwo umuthi angikorwo warutaga wira wa ndagika 2 riu umuthi wagirirwo ni kuruta wira wa ndagika 5 angikorwo wathomaga kiugo kia ngai raini 2 riu wagirirwo ni gukorwo githoma 10 koguo wagirirwo ni gukoragwo ugikura uria na miaka yaku ireka atia irakura mwathani ngai arogocwo ni tukurite no horo wa kugia on arata kana kuiguana ugakora last year ndari na arata 50 mwaka oyo denaste mwaka oyo ngikukorwo na 80 bwana spesana ndirenda kuga atia hindi iria turakora twagirirwo ni gukora na miena yothe na hindi iria tuoka thiini wa nyumba ya ngai tuli akoru miaka tuli akoru kiroho tuli akoru ona financially kamusara karia urona riu ni kambatirite biashara yaku riu ni ambatirite ni twagirirwo tuoka nyumba-ini ya ngai tugakora ono uheani-ini witu mwathani ngai arogocwo na ndiraiga atia hindi iria warora kiria uheaga ngai kiria umuheaga mwaka uyu ithe ndui kiria uheaga ngai riu tukiruga mwaka uyu ungi wa 2024 sorry ni wagereirwo ni kuongerera tondu angikorwo ngai ni arakuongereire mwaka ri arakuongerera aratari arakuongerera ugima mwega wa mwiri ri ithe onawe uheani-ini waku ndwagerirwo ni kuongerera angikorwo mwaka uyu uraheanaga 100 ira mwathani ndahoya wega waku mwaka uyu ungi ndirutaga 150 angikorwo urarutaga 500 wira mwathani mwaka uyu ungi ndirutaga 500 bwana sifa sana hena handu ndirarutanire kiugo kiu na tugicamania na mutumia ungi na kuu bara akinjira atiriri ino menya ndinukire ndireciria uhoro ucio ndirona hothaga 100 koguo mweri ngoragwo hothete 400 bwana sifa sana mwathani arogocwo koguo na mwaka ithe tondu akiona ukihotha mbia cigana koguo ungitikira gukura tari ithuothe tungiuga ati turi andu 600 tugithomo gia githungu na gia gikuyu tuge uguo force tungiongerera mundu ciringi 50 icio ni mbia cigana ni 30 tiguo mutungatiri tera ngai atiriri ndikwenda gukorwo o haria ndaimiriire riu thina witu ni guikara o ta uria gwatarie kianjiriria na uria gutari riu tene na tene uria wahothaga ciringi 50 miaka 20 mithiru ona muthi hothaga ciringi 50 ira mwathani ni ngwenda gukura na hiyo wahanda no ukagetha reke mbeu yaku ya uheani igwe tiri-ini munoru nawe ukugotha maita 30 60 100 kwa 100 mwathani arogocwo ndamuririkania mumenyerere mugithie go celebrate thiguku
mucelebrate na ugi tondu mahinda maria turatura nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ ũgwati, nĩ mahinda maihũrĩtwo nĩ ũru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Na Mwathani Jesu tũmũrĩkĩirwo njĩra nĩwe rĩrĩa twathĩkĩra uge wake noguo nake nĩtwaranaga na ithuĩ tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. Thengio mũno nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai arokũrathima arokuongerera maingĩ na ithuĩ tũtuĩke a gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtũkũria mĩena yothe toguo twerwo, makĩria tũkĩmenyaga Ngai, tũkĩmenyaga no tũrathiĩ twetereire Mwathani, na makĩria tũkĩmenyaga na Ngai makĩria. Ningĩ ona tũkĩrutaga wĩra wa Ngai na indo citũ iria Ngai atũhete, na ũguo tuongerera na ithuĩ tũkongerera. Rĩu tũgĩthiĩ gũkĩruta indo icio iria Mwathani tũreheire mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩina rwĩmbo rũrĩa tũkũina, tũkũigĩrwo ciondo handũ na twĩtĩkĩre gũthiĩ na oda, tũgatiga gũtindĩkana, tũgoka kahora kahora, kĩmwe hau kĩu kĩngĩ haha, tũkĩinaga rwĩmbo rũu twekĩrĩrwo onei mũharatĩ-inĩ ũrĩa tũciarĩirwo gatũrũme nĩ mũku ũrĩa weranĩirwo kwaya. Tũrũgame na igũrũ, banga ciondo ici athuri a kanitha na ihenya tafadhali, ciene uko cigĩtwo. Rĩu rwĩmbo rũkĩanjia no kwanjia kũina kũruta indo citũ. Onei mũharatĩ-inĩ ũrĩa tweranĩirwo Kristo niwe
Kei tuhoe Ngai mwene hinya wothe nitwakugatha ni undu wa iheo ici cia heano ni andu aku Mwathani urocirathima igithii wira-ini waku urathime guoko guothe gwatamburuka wongera ingi nyingi makiria Ngai ithe witu otoguo Mwathani kiugo gia turirikania ututeithie Mwathani gukura ona thiini wa miheanire itu tondu Ngai wira waku ni muingi muno na Mwathani ukurutwo na indo iria turutaga twae kuhoya Mwathani tuteithie tuthi tugikuraga na tukiongagirira utungata-ini waku Jehova na makiria ithe witu iguru tutikanage cia wira waku nawe ni urituheaga citu gicirathime igithii utungata-ini kanitha na kuria kungi ungicituma na rio ritwa riaku rikirwo na ithuĩ tũrathime nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Ngai aroturathima turirikane tugo twaririkanio umuthi thaa 10 twacoka ni tugucoka Christmas Carol ni mureki uria twathiaga tene riu tuka murekio kanitha-ini tuguka nigetha tugoce Mwathani tuine nyimbo cia Christmas noguo tuguka na iheo citu cia Christmas iria mekota guka aria matakahota guka rucio na Mwathani athia giturathimaga ucio ngi rucio githomo ni thaa 3 githomo kimwe na aria othe marabatithio na mabatithirio ciana ciao thaa 2:30 mako makinyite nigetha tukorwo tugithii na mbere kuguo twitikire rucio githomo ni thaa 3 niguo tukambiriria kinya thaa 5:30 tukorwo tukirikia githomo Ngai agiturathime tukigena Christmas njega ira mundu ucio ungi tukina rwimbo rwa Christmas Merry Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Soldier. Duere kavira la soldier. Ira kavira ucio wi thutha waku. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Na riu inyuothe mwendetwo ni Ngai ni kuri Ngai ucio twamuneana Ngai ucio aromutirira githithi Ngai ucio aromutongoria hindi ino tugutonya kuririkana guciarwo kwa gakenge Jesu Kristo kagie na handu thiini wa ngoro citu riu kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mũtheru kirotwana inyuĩ mĩciĩ-inĩ yanyu kirotwana inyuĩ kũrĩa guothe mũgũthiĩ na mũgĩcoka gũkũ thaa 11 nĩ ũndũ wa gũkũngũĩra Christmas kirogĩa na inyuĩ rĩu na Christmas na rotwana hamwe na inyuĩ nginya mwaka mwerũ na tene na tene nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani amũrathime aromwĩka wega. Kiarogoshwo nĩithuĩ andũ ake kaĩ tũkĩmenya thirĩ witũ na Jesũ nĩtũmũhe mĩĩrĩ itũ ona indo ciothe citũ tondũ nĩ mũnene witũ ningĩ mũkũri rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega.
wish you a Merry Christmas.